Cia andũ ethĩ gũkũ bũrũri-inĩ arĩa moĩkaine ta Generation Z na arĩa moĩkaine ta Millennials. No aya rĩ, ona gũtuĩka nĩ andũ ethĩ marĩ othe rĩ, nĩ andũ ethĩ a gĩkĩro kĩa mĩaka ĩrĩkũ? Mbere ya tũkinyĩte hau, twambe tũrore ũthuthuria ũrĩa wekirwo nĩ rũhonge rwa ndari mwaka wa 2019. Ũguo nĩ kuga rĩu namba ĩno nĩ ĩcenjetie, ĩno nĩ mĩaka ĩigana ũna mĩhĩtũku. Andũ mirioni 36 gũkũ bũrũri-inĩ nĩ andũ ethĩ. Kĩu nĩ gĩcunjĩ kĩa 75 harĩ igana, na nĩkĩo rĩrĩa maũndũ maingĩ marabangwo gũkũ bũrũri-inĩ, ũhoro wĩgiĩ andũ ethĩ nĩ ũkoragwo ũgĩkĩrĩrwo na gĩkĩro kĩnene mũno, tondũ gĩcunjĩ kĩnene kĩa mũingĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ andũ ethĩ arĩa marĩ na ũkũrũ wa mĩaka 35 gũikũrũka. Haya, tũke haha harĩ andũ aya twatarĩria ikundi ici igĩrĩ, Generation Z na aya metagwo Millennials. Aya a Generation Z nĩ arĩa maciarirwo gatagatĩ ka mwaka wa 1997 nginya mwaka wa 2012. Ũyũ nĩ mũndũ wĩna mĩaka kĩndũ mĩaka 12 gũkinya haha tũrĩ, agĩkorwo aciarirwo mwaka wa 2012. Aya nao a Millennials nĩ arĩa me gatagatĩ ka ũkũrũ wa mĩaka 25 na 35. Koguo aya nĩ mĩaka-inĩ ya 80 ĩgĩũka gũkinya 90 hau ũguo, na gĩcunjĩ kĩa arĩa maciarirwo mĩaka ya 90. Koguo na gĩkĩro kĩnene andũ arĩa tũrarĩria mũthenya wa ũmũthĩ nĩ arĩa me gatagatĩ ka ũkũrũ wa mĩaka 11 ũgĩcoka na thutha, kuma haha arĩa me ha Generation Z nginya arĩa makinyĩtie mĩaka ĩno 39. Tũrore maũndũ matiganĩte igũrũ rĩgiĩ gĩcunjĩ gĩkĩ kana icunjĩ ici igĩrĩ cia arĩa twĩtaga andũ ethĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Na ũthuthuria ũyũ wĩkĩtwo nĩ kambuni ya Infotrack ĩnyitanĩire na University ya Aga Khan. Gĩcunjĩ kĩa 56 harĩ igana, nĩ makĩria ya nuthu, marĩ na gĩthomo gĩa college na university. Koguo makĩria ya nuthu ya gĩcunjĩ kĩa andũ arĩa mena mĩaka ĩyo, arĩa nĩ andũ ethĩ gũkũ bũrũri-inĩ, tuge na gĩcunjĩ kĩnene nĩ athomu. Gĩcunjĩ kĩa 38 harĩ igana, ona kũhana ũguo, nĩo marĩkirie gĩthomo gĩa secondary. Koguo nĩ gĩcunjĩ kĩnene mũno gatagatĩ karĩa maciarirwo mĩaka ya 90 gũka ũguo gũikũrũka nginya mwaka wa 2012, hena gĩcunjĩ matarĩkirie gĩthomo gĩa secondary. Na ũririkane gĩthomo kĩrĩa twĩtaga basic education, kana kĩrĩa arĩ o kĩa mũhaka harĩ andũ othe, nĩ gĩa kuma natharĩ nginya form 4. Koguo hena gĩcunjĩ kĩa andũ ethĩ gũkũ bũrũri-inĩ matarĩ na gĩthomo gĩkĩ kĩrĩa twĩtaga basic education. Gĩcunjĩ nao nakĩo kĩa 66 nĩ andĩke mawĩra. Koguo na gĩcunjĩ kĩnene no tuge andũ aya ti atige mũno harĩ ũhoro wĩgiĩ kwandĩkwo mawĩra matiganĩte. Gĩcunjĩ kĩa 31 marutaga wĩra maobici, gĩcunjĩ gĩa 12 makeyandĩka mawĩra-inĩ ma wobici. Ũguo nĩ kuonania ũyũ nĩ mũndũ ũigĩte wĩra wake, hihi mũndũ ena kwa mũhiano kĩndũ ta cyber cafe nĩkuo arokaga, ĩyo nĩyo wobici yake. Kĩu nĩ gĩcunjĩ gĩa 12 harĩ igana. Gĩcunjĩ kĩa 23 nĩ arĩa meyandĩkĩte mawĩra mwena wa jua kali. Ũguo nĩ kuonania harĩ mũtaratara wa mawĩra maya mothe matatũ, gĩcunjĩ kĩrĩa gĩtongoretie nĩ arĩa mandĩkĩtwo mawĩra ma wobici, kĩrĩ gĩcunjĩ kĩa 31 harĩ igana. Arĩa marĩhagwo mũcara wa thĩ wa 10,000 nĩ gĩcunjĩ kĩa 20. Gĩcunjĩ kĩa 52 harĩ igana mena mũcara wa gatagatĩ ga ciringi 10,000 na 40,000. Haha nĩho gĩcunjĩ kĩrĩa kĩnene kĩrĩ, tondũ kuma haha aya nĩ anini makambata makinya haha, ningĩ makanjia gũikũrũka. Arĩa marĩhagwo mũcara wa gatagatĩ ka 40,000 na 70,000 nĩ gĩcunjĩ gĩa 11 tu harĩ igana. No ningĩ gĩcunjĩ kĩu gĩgaikũrũka makĩria ya ũguo. Arĩa marĩhagwo mũcara wa gatagatĩ ka ciringi 70,000 na 150,000 nĩ gĩcunjĩ kĩa 5 tu harĩ igana. Angĩkorwo wĩna ũkũrũ wa mĩaka 35 gũikũrũka, wĩ gĩcunjĩ kĩrĩkũ harĩ andũ aya? Aya 20, gĩcunjĩ gĩkĩ kĩnene, gĩcunjĩ gĩa 11, kana gĩcunjĩ gĩkĩ kĩa 5 harĩ igana? Haya, tũrore ũhoro wĩgiĩ kwamũkĩra mohoro matiganĩte nenda-inĩ itiganĩte, televisheni kana nginya nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Gĩcunjĩ kĩrĩa kĩa 76 meroragĩra TV nĩgetha mamũkĩre mohoro matiganĩte, tabarĩra cia kũmacanjamũra. No arĩa meroragĩra mohoro na tabarĩra itiganĩte nenda-inĩ cia ũkinyanĩria nĩ gĩcunjĩ kĩa 74 harĩ igana. Ũhoro wa kũmakania haha nĩ atĩ Ũhoro wĩgiĩ ũkinyanĩria wa mohoro nenda-inĩ cia ũkinyanĩria kana nenda-inĩ cia kĩrĩu nĩ hĩndĩ ũhoro ũyũ ũranjirie kũingĩra thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Ta rĩu tũngĩringithania ũrĩa kũhana ndagĩka ĩno nĩ mĩaka 10 mĩhĩtũku, gũtiarĩ na internet ta ĩrĩa ĩrĩ kuo kwa ihinda rĩrĩ, na ningĩ ceceni cia TV cianjĩrĩirie kũhingũrwo mĩaka ya 90, no ũkinyanĩria wa mohoro nenda-inĩ wambatĩte ũgoka nginya ũgatuĩka nĩguo wa kerĩ ũkĩringithania na TV, ũhĩtũkĩte nginya radio na ũkahĩtũka ngathĩti. Na ũguo nĩ kuonania tũngĩthiĩ na mbere oro ũguo, mohoro ma nenda-inĩ nĩ megũkorwo makĩrũga nginya TV itiganĩte. Gĩcunjĩ kĩa 84, tũkĩringithania nenda ciothe cia ũkinyanĩria, Facebook nĩyo ĩrũmagĩrĩrwo mũno nĩ andũ aingĩ arĩa nĩ ethĩ kana nini gũkũ bũrũri-inĩ, ĩkarũmĩrĩrwo nĩ WhatsApp, ĩkarũmĩrĩrwo nĩ YouTube gĩcunjĩ kĩa 56 harĩ igana, gĩcunjĩ kĩa 47 harĩ igana nao mamũkagĩra mohoro matiganĩte thĩinĩ wa Twitter, kĩndũ tũgwĩka TikTok kĩrĩ thutha ũcio na gĩcunjĩ kĩa 30 harĩ igana, ĩkarũmĩrĩrwo nĩ Telegram, nĩ kuona nginya Instagram ĩrĩ mbere ya TikTok kwa ihinda rĩrĩ. Ona gũtuĩka kũrĩa bũrũri-inĩ wa Amerika ũthuthuria wonanĩtie TikTok nĩyo nenda ya ũkinyanĩria ĩrĩa ĩrakũra na gĩkĩro kĩnene mũno, gũkĩrĩkana o angĩkorwo nĩ ĩgũthiĩ na mbere na gũkũra na thibindi ĩrĩa ĩrakũra nayo ĩgũthiĩ ĩrũgĩte ici ingĩ ciothe. Koguo hihi mĩaka ĩigana ũna ĩgũka kana nginya mĩeri, TikTok nĩ ĩgũkorwo ĩtongoretie angĩkorwo na gũkũ bũrũri-inĩ ĩgũthiĩ na mbere na gũkũra o ta ũrĩa ĩrakũra kũrĩa bũrũri-inĩ wa Amerika. Tũrore nenda cia mohoro kana iria twĩtaga website mũno makĩria iria ikoragwo ikimemerekia mohoro nĩgetha andũ maikare mataũkĩirwo nĩ marĩa marathiĩ na mbere na kũhanĩka. Tuko ĩroragĩrwo kana ĩceragĩrwo nĩ gĩcunjĩ kĩa 39 harĩ igana nĩgetha mamenye mohoro marĩa marathiĩ na mbere. Citizen Digital nĩ gĩcunjĩ kĩa 24 harĩ igana. Ririkana Citizen Digital nĩ itũ gũkũ gwa kambuni ya Royal Media Services nĩ ĩkũrĩte na gĩkĩro kĩnene mũno, ĩkarũmĩrĩrwo nĩ Mpasho gĩcunjĩ kĩa 22 harĩ igana, ĩkarũmĩrĩrwo nĩ Pulse Live gĩcunjĩ kĩa 21 harĩ igana, thutha ũcio Ghafla gĩcunjĩ kĩa 16 harĩ igana, Standard Media gĩcunjĩ kĩa 15 na The Star ĩna gĩcunjĩ kĩa 13 harĩ igana. Kenyans.co.ke na Nation nĩo marĩ thutha-inĩ ũcio gũkorwo makĩheana mohoro nenda-inĩ cia iria ikoragwo ikĩheana mohoro kana nĩcio news website nĩguo tũciĩtaga. Haya, tũrore kũrĩa andũ aya andũ ethĩ marutaga mohoro, tũrongorerie ũhoro wĩgiĩ ũteti, marĩa marahanĩka, ũhoro wĩgiĩ mĩeke ya mawĩra na tabarĩra cia gũcanjamũra. Arĩa othe makoragwo makĩmatha ũteti, gĩcunjĩ kĩa 70 harĩ igana marutaga kana monaga ũteti ũcio kuma ceceni-inĩ cia TV. Arĩa monaga ũteti nenda-inĩ cia ũkinyanĩria nĩ gĩcunjĩ kĩa 62 harĩ igana. Arĩa mathikagĩrĩria ũteti rĩndiũ-inĩ nĩ gĩcunjĩ kĩa 46 harĩ igana. Arĩa monaga ũteti kana mamũkagĩra ũteti, mathomaga ũteti kuma ngathĩti-inĩ gĩcunjĩ kĩa 17 harĩ igana. Ĩ marĩa marahanĩka nĩ mohoro marĩa twĩtaga current affairs, gĩcunjĩ kĩa 72 mohoro marĩa marahanĩka mameroragĩra TV-inĩ, gĩcunjĩ kĩa 69 mamarutaga nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. O rĩngĩ ndikaniona gĩcunjĩ kĩrĩa gĩtiganĩte haha, arĩa monaga mohoro kuma TV-inĩ na arĩa marutaga ũteti kuma nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Gacunjĩ kau nĩ kanini mũno, ngũrani ĩyo nĩ nini mũno ũkĩringithania na rĩndiũ na ngathĩti itigĩtwo thutha ũcio harĩ marĩa mareyumĩria. Mĩeke ya mawĩra harĩ ũhoro wĩgiĩ imenyithia kana kũmenya nĩ ha ũngĩthiĩ gwetha wĩra, ũhoro ũcio umaga nako TV-inĩ gĩcunjĩ kĩa 40 nĩo meroragĩra kana mamũkagĩra mĩeke ĩno kuma TV-inĩ, kuma rĩndiũ-inĩ nĩ gĩcunjĩ kĩa 27, ngathĩti-inĩ gĩcunjĩ kĩa 30. Nenda-inĩ cia ũkinyanĩria nĩkuo andũ aingĩ ethĩ marutaga mĩeke ya ũkinyanĩria, nĩwona nĩ gĩcunjĩ kĩa 64 harĩ igana ũkĩringithania na ici ingĩ ciothe. Koguo harĩ gĩkĩro kĩu kĩa mĩeke ya mawĩra andũ nĩ mamũkagĩra mohoro kuma nenda-inĩ. Tabarĩra cia gũcanjamũra nenda-inĩ nĩkuo andũ macanjamũragwo na gĩkĩro kĩnene mũno ũkĩringithania na ici ingĩ. Nĩwona nĩ gĩcunjĩ kĩa 74 harĩ igana, ngathĩti nĩ gĩcunjĩ kĩa 10, rĩndiũ gĩcunjĩ kĩa 51 harĩ igana, nayo TV nĩyo ĩrĩ thutha ũcio na gĩcunjĩ kĩa 40 harĩ igana. Ũguo nĩ kuga andũ ethĩ gũkũ bũrũri-inĩ marerekeria maũndũ marĩa mothe makoragwo magĩteithĩrĩria mĩtũrĩre yao na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Na nĩkĩo thirikari, kambuni itiganĩte, mũndũ wothe wĩna biacara, angĩkorwo nĩ ũrenda gũtherema kana gũkũra kana gũthiĩ na mbere, harĩa Wagĩrĩire kũrongoreria nĩ gĩcunjĩ gĩkĩ kĩa andũ ethĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩkĩ? Nĩ gũkorwo nĩ waingĩ, nĩo mena hinya wa gũkorwo makĩruta wĩra, na nĩo mena ũgĩ wa ũhũthĩri wa nenda cia ũkinyanĩria ũkĩringithania na arĩa maciarĩtwo mĩaka ya hau kabere kana arĩa maraciarwo mĩaka-inĩ ĩrĩa tũrĩ. Koguo andũ ethĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩo manyitĩrĩire bũrũri na nĩo rũciũ rwa bũrũri, na gũtuĩka rĩu rũciũ rũu nĩruo rũrũ twĩnaruo mũthenya wa ũmũthĩ. Tũkwamba tũikirie wona twacokereria tũgũtwara iharo-inĩ tũkũmenyithie gũkũ ũrĩa maũndũ maikaire.